Muhega tigaria dakika mirongo iri nemo mothe ni muthenya wa gatatu ni muthenya wa muthia wa mweri wa Januari na maya nemo Magathiti-ini. Tukiambĩrĩria na ngathĩti ya Gĩthweri bũrũri-inĩ ngathĩti ya Taifa Leo, maya ni maũndũ mamwe marĩa ihete wariĩ. Ufisadi ndio chanzo cha matatizo ya Kenya. Ruto hafai kulaumu Azimio anapozomwa mikutanoni. Machogu asiagiza uchunguzi wa tozo za JSS mbali ya pambane na wahusika. Nyeri na Kiambu wafaidi pakubwa bilioni 2.9 za kahawa. Vitabu, polisi sasa wachunguza watu 4. Aliyekuwa waziri ateuliwa kusimamia bodi. Serikali yaagiza ukaguzi maalum wa rekodi za fedha za Cusco. Polisi wachunguza matukio ya mwisho ya mwanafunzi aliyeuawa. Joto la kisiasa juu tena. Gavana na MCAs wakizozana Bomet. Mhubiri kotini kwa mauaji ya mwanamke 2018 Laikipia. Kakake Mwangaza Kawira ashtakiwa kwa mauaji ya sniper. Madiwani wa Meru wazua mvutano mpya na gavana. Wadau wapinga ushuru wa nyumba. Wahusika wataka Iyala iondoe ada za biashara katika mpaka wa Namanga. Mahakama itazingatia haki na ukweli. Jaji mkuu ahakikishia wa Kenya. Safaricom yazoa mabilioni kwa njia ya M-Pesa nchini Ethiopia. Serikali imekolea uovu yadai Azimio na horosho ni guheto warie gatheti eno hagekirwo bishara ila Odinga, Martha Karua na Eugene Wamalwa nekadi kwa serikali imeoza. Vinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wamehimiza wa Kenya kutonyamaza, huku serikali ya Kenya Kwanza Alliance ikiendeleza walichotaja kama maovu yanayo wanyima riziki, haki na kuhujumu demokrasia ambayo nchi imekuwa ikifurahia kwa miaka mingi. Upinzani wadai serikali inasingizia misukasuko ya kimataifa kwa gharama ya juu ya maisha badala ya sera zake. Haya, gatheti dena shioroshini rwa mothe dena gatheti da tunamaya nemo mekratatine kabere ka gatheti sisio the gatheti ya People Daily. Rugana rwa page 1 gatheti no gatheti no rega how Ruto is riding on Uhuru projects. Gatheti no rega President William Ruto eriwa na shuhirira project isi ya President wa kafere Uhuru Kenyatta. Egakane kaulo ga kugegania todo President William Ruto ageka kabeini na negetha shoki ya shagoro gutongoria bũrũri wa Kenya. Athiũrũrũkĩte guothe bũrũri-inĩ akiuga Uhuru Kenyatta gũtirĩ ũndũ ekĩte na nĩgegaga thirikari ya Jubilee atĩ gũtirĩ mawĩra yarutĩte tondũ atĩ maũndũ mothe nĩ moetwo nĩ marĩa oigaga atĩ nĩ maũndũ marĩ ma kũrũmbũiya maũndũ megiĩ handshake na maũndũ ma BBI. No mũthenya wa ũmũthĩ President William Ruto akoretwo agĩthiĩ kũrugũria project iria ciambĩrĩirio na imwe na ikarĩka cia Uhuru Kenyatta na kũratuĩka ona kũmwe President William Ruto arathiĩ kũrugũria project ciarĩkire tene na project ona ikoretwo ikiruta wira ta thukuru mo narugũrĩtio wa technical thukuru warĩkire mĩaka 8 mĩhĩtũku nĩ ũrarugũrĩtio thikũ 2 hĩtũku kũrĩa mwena wa Meru. Macio nĩ maũndũ me gatheti-inĩ ya People Daily. Gatheti ya The Standard, gatheti rĩrarĩ ũhoro wa shock blanda kana mahĩtia manene ma wabici ya Attorney General. Rĩu mahĩtia maya mahota gũtũma mĩkora sugu kũratuĩka mĩkora tangĩrĩ 10 yahota gũtuĩka nĩ kũrekererio. Aya nĩ andũ matuĩrĩirwo nĩ magoti no nĩ kũratuĩka nĩ ũndũ wa mahĩtia ma wabici ya Attorney General. Aya mahota kũrekererio mathiĩ oro ũguo. Aya nĩ andũ mena mahĩtia ma ũnyitani wa kĩahinya, nĩ andũ amwe mena mahĩtia ma njũragano, angĩ mena mahĩtia megiĩ ũici wa ũhũthĩri wa matharaita. No watho ũrĩa wa matuĩrĩire gũtuĩkaga watho ũcio nĩ werĩtwo nĩ magoti ti watho mwagĩrĩru. Gaka nĩ kaũndũ gekĩkĩte o mwaka wa 2016. Koguo Attorney General abatiĩ kũhanyũka nĩgetha acenjie watho ũcio, no wabici ya Attorney General ndĩekire ũguo. Koguo andũ makoretwo magĩtuĩrĩrwo na watho werĩtwo ti mũkinyanĩru. Haha nĩho kũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ andũ acio othe mĩkora sugu yahota gũtuĩka nĩ gũkerekererio. Gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 how Ruto broke housing pledge. Atĩ ũrĩa President William Ruto eranĩire kaũndũ kamwe hĩndĩ ya kambeini no acoka gũikarĩra gĩtĩ. Maũndũ marĩa eranĩire megiĩ maũndũ megiĩ manyũmba na maũndũ megiĩ mĩbango na mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ macio nĩ acokire kũgarũrũka kana maũndũ matihana ũrĩa magwetete manifesto-inĩ yake. Gatheti ĩyo nĩ ĩroiga President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa arugũragia manifesto yake, ona gũtuĩka nĩ arĩtie maũndũ megiĩ manyũmba, ona gũtuĩka nĩ arĩtie maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, gũtirĩ handũ arĩte ya Kenya ati ni akama gutha magoti mahana taihera
na muthenya wa muthi riu magoti ne macoereirie especially andu aria magitagwo thukumi na gutire kindu giki ne marainokia ni undu wa magoti magoti maya ne mogwambĩrĩria namo na hihi kiuria kiria kihaha kai president William Ruto agika campaign ahengecire muingi. Gatheti-ini ya Daily Nation gatheti no rega kwena ciuria nyingi ciĩgiĩ kana president William Ruto ni ahengecire aiki ya kura tondu manifesto-ini yake president William Ruto gutire handu ereire ya Kenya ati ni akamagutha magoti maritu ma manyumba na magoti megiĩ ũgima wa mwĩrĩ no muthenya wa ũmũthĩ andu aingi na muno andu aria andĩke mawĩra no gũcaya maraca ni ũndũ wa mũrigo mũritũ wa magoti magoti maya rĩu nĩmo makunderetie kĩrĩa mũthũkũmi acokaga gũtuĩka nĩ ekũinũkia mũthia wa mweri na magoti kũratuĩka to kũrĩ mũndũ ũrĩa mwandĩke gũtirĩ mũkenya orono mũtagũthĩtwo magoti tondũ ririkane tamaya megiĩ ũgima wa mwĩrĩ ona mũndũ wa gĩkĩro gĩa thĩ no arahutio na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ haha anga niho ngathĩti ĩno raiga andũ nĩ mahengecirwo tondũ wa rĩrĩ Kenya Kwanza nĩoigaga ũrĩa Kenya magathaĩrĩrwo yaingĩra wathani-inĩ ona nĩoigaga a Kenya atĩ nĩ magakorwo makĩrũmbũywo nĩgetha magĩkorwo nĩ mbeca megwĩkĩra mĩhuko no mũthenya wa ũmũthĩ a Kenya nĩ mbeca marakundĩrĩirie mainũkagia na ona Kenya nĩ meragwo gũtirĩ magoti makagũthwo merũ tũkerwo atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ gwetha ĩgetha njĩra ingĩ cia kuongerera kĩgĩna kĩayo. Ona nĩ ũkũririkana president William Ruto he hĩndĩ ĩmwe deputy president okĩrĩire mũno Uhuru Kenyatta mũno nĩ ũndũ wa maguta ma betũrũ hĩndĩ ĩyo nĩigaga nĩ mongereirwo mũno na hĩndĩ ĩyo maguta ma betũrũ makoretwo makinyia ciringi 130 oro rita andũ magĩgĩtĩkia maũndũ marĩa mothe merĩtwo atĩ gũtirĩ ũhoro wa magoti merũ no thirikari ya William Ruto yaingĩra ũhoro wa nyũmba ũyũ nĩ wagĩkĩrĩirwo na igoti rĩgĩcoka kũgathĩkĩrwo aruti a wĩra gũkĩrwo mũndũ wothe mwandĩke nĩ arĩrengagwo gĩkĩro kĩa 1.5% ya mũcara wake atĩ nĩgetha gwakwo nyũmba ici cia raithi ũhoro-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ naguo o mũthũkũmi oro ũyũ rĩngĩ nĩ ararengwo gĩkĩro gĩa 2.75% ya mũcara wake mũgarũ ningĩ na ũrĩa kwerĩtwo ririkana ona andĩkani a mawĩra ona no mararengwo gĩkĩro ta gĩkĩ kĩa magoti harĩ o mũndũ wothe mandĩkĩte wĩra na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ kambuni nyingĩ cia wandĩkani wa mawĩra nĩ mawĩra irabutana arĩa angĩ mabuta andũ makamera morie mawĩra maibarwo nĩgetha metheme magoti maya na kũrĩa kũngĩ kambuni nĩ ũndũ wa kũremererwo nĩ magoti maya kambuni nĩ kũra irora bũrũri-inĩ wa Kenya. President William Ruto akĩrũgũria manifesto yake nĩoigĩte thirikari yake atĩ nĩ ĩgakorwo ĩgĩkĩra ciringi birioni 250 harĩ mũbango wa nyũmba cia raithi no atiri handu wa Kenya merĩtwo ũhoro wa magoti harĩ mbeca icio ndagweta president William Ruto oigĩte ciringi birioni 50 ikaheanwo budget-inĩ nĩ thirikari na agacoka akoiga ciringi icio ingĩ birioni 200 atĩ nĩ igethwo mĩbango-inĩ ta ya kĩgĩna gĩa pension hatirĩ handũ wa Kenya merĩtwo atĩ nĩ magoka gũcaithio nĩ magoti nĩgetha nyũmba ici cia raithi icoke gũtuĩka nĩ ciakwo mũbango-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ manifesto ya William Ruto oigĩte ũhoro wa andũ kũruta gatagatĩ ga ciringi 300 mũndũ wa thĩ mũno na tuĩka mũndũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ nake erĩtwo mbeca iria arutaga itingĩkĩria ciringi 3,000 oro mweri ũguo nĩ kuga mũndũ wa thĩ mũno mwaka eragwo nĩ ekũruta ciringi 3,600 na mũndũ ũrĩa ũkũruta mbeca nyingĩ mũno mwaka ndagagĩkorwo agĩkĩria ciringi 36,000 no president William Ruto ya wathani ndeto icio nĩ ciacenjirie rĩu kwĩna mũbango mwerũ wa chief na nĩ kũrerwo mũthũkũmi wothe nĩ arĩrengagwo gĩkĩro gĩa 2.75% ya mũcara wake nĩ kuga haha harĩ andũ mararuta mbeca makĩria ma ũrĩa merĩtwo atĩ matingĩruta makĩria ma ciringi 3,000 oro mweri ona kũratuĩka andũ arĩa matakĩrĩ andĩke wĩra onao nĩ marerwo mabatiĩ gũkorwo makĩruta 2.75% ya mapato mao nĩgetha mbeca icio ithiĩ mũbango-inĩ ũyũ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ watho ũyũ nĩ ũroiga atĩ ona mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 25 mũndũ ũcio na angĩkorwo atarĩ wĩra na mũndũ ũcio ona angĩkorwo araikara kwa nyina angĩkorwo araikara na aciari ake mũndũ ũcio nĩ aratarwo nĩ mũndũ wĩrũgamĩtie ona agĩikara na mũciari wake aratarwo nĩ household ena nyũmba yake kinyi ũguo mũndũ ũcio nake arute mbeca na hĩndĩ ya campaign tweragwo atĩ maũndũ maya ma households nĩ magagĩkorwo makunderetio ririkana kĩwatho nĩ ũrerwo hatirĩ ũhoro wa mĩario haha kũrerwo no nginya ũkerwo no mũhaka ũkorwo ũkĩruta mbeca cia mũtaratara ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ ngatheti ĩno ĩgathiĩ na mbere nĩ ĩroiga nĩ ĩrageretie kwaria na Kimani wa Icũng'wa na ĩrageria gũkinyĩra Aaron Cheruiyot nĩgetha morio ciũria ici aya nĩ maroretio ciũria ici na marorio kĩũria oro kĩmwe kaĩ mwahĩngĩcire andũ maũndũ-inĩ maya megiĩ nyũmba cia raithi na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ erĩ atongoria acio ndagweta ona morio kĩũria kĩu nĩ ngatheti ĩno gũtirĩ kiugo na kĩmwe marang'athũkire ngatheti ĩno ndĩnatigĩra hau nĩ ĩrageririe kũria mwaria wa State House etagwo Hussein Mohamed kĩũria oro gĩkĩ onake ndanaria ngatheti ĩno ĩrageria gũkinyĩra Cleophas Malala onake ararega kwaria kuma mweri-inĩ wa Julai thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩkoretwo ĩkĩrenga aruti othe a wĩra gĩkĩro kĩa 1.5% ya mĩcara yao norikana nĩ gross na haha andũ magagĩkorwo nĩ mathiĩte na mbere na gũthinĩkana
tondu mishara yao ne gukiuga ne kuderete a Kenya aria marutaga mawira ma kwandikwo milioni 3.2 aya nio makoretwo makirengwo mbeca icio kuma mwaka ucio muthiru no mibango eno yothe kuragicoka gutuika ni rugamitio na igoti ria appeal ni riugite ati magoti maya ma nyumba ni mugaru wa watho na ati watho kuratuika uyu wina muthutukanio tondu wa Kenya aria andike wira no tu maroneka ni maratinio mbeca ici na gaka nako ni kaundu kangurikitie President William Ruto ni akoretwo agiukirira magoti na koiga magoti marenda guthatia project ciake. President William Ruto ni erega kuga ati o mweri thirikari ni iranogota ciringi bilioni 6 na njira ya kurenga Kenya magoti maya ma nyumba cia raithi. Icungwa na Cheruiyot o making'athia gucokia ciuria kana hihi ni mahingicire muingi wa bururi wa Kenya mbere ya githurano. Edwin Sifuna ni araragia na kari aniriire akoiga ati a Kenya ni kuhenio mahenirio. Sifuna ni araiga ati makirwo na kana makehenio na maheni moimeru tagwaci no thina ni ati ona Kenya gutari kwiyuria ciuria ni macokire kumeria maheni macio ta dawa riu agakiuga a Kenya tondu matiakiguire magieterera gukihetwo. Sifuna ni aroiga ona to maheni megie nyumba ati a Kenya kana maundu mothe a Kenya meritwo ati ni megukorwo magikeka thirikari ya Kenya kwanza yaigira maigi matigucoka gutuika ni mekuhinga. Sifuna ni aroiga Uhuru we ni ambiriirie maundu maya ma waki wa nyumba cia raithi na akite nyumba cia raithi atekurenga andu magoti na gaka ni kaundu twaria karagitaririo ni ngathiti ino ya Daily Nation turio hau. Mibango ya President William Ruto ya nyumba cia raithi no ithiete na mbere na gutungio uregani. Ngwataniro ithano cia ataramu kuratuika riu nacio ni ireganite na mibango ya nyumba cia raithi. Ici ngwataniro iri hamwe na East Park Kenya Green Building Society, Real Estate Development and Finance na honge ingi nyingi. Accountants maroiga ti wega mundu na ariha roni rwake rwa nyumba hi mundu ena mortgage maroiga ti wega mundu ucio athie na mbere na kuriha roni rwake rwa nyumba iria oete mbeca nigetha eyakire no riu ningi gucoke gutuika mundu ucio mwena uyu agitinio mbeca na agitengerio ni bengi no arathi na mbere ningi na kurengwo mbeca ati nigetha akirwo nyumba cia raithi. East Park ona ni marenda watho uyu ucenjio nigetha 1.5% mbeca icio irarengwo cia waki wa nyumba itige kurengwo hari gross pay irengagwo hari kiria gitagwo basic salary. East Park makoiga maruta maya mothe kurengwo hari gross pay ni magoti o undu umwe na mo Kenya kuhurwo double na nikio andu aria mararuta wira gutire kindu marainukia andu aria mararuta wira no guthi marathi na mbere na guthinikana. Kenya Green Building Society nao ni maroiga ati maruta maya ma nyumba ici cia raithi makorwo mabati gukorwo me voluntary ma mundu kwiyendera ti mundu kumerithio magoti maya ta dawa utoe kana ni ukona nyumba maundu bacio mothe na ngathiti ino ya Daily Nation githie na mbere na ngathiti ino. Riu thirikari ya Kenya kwanza ni thugundite mubango wa kunyita kiria tungiuga ni kunyita magoti migwate kana gutunyithukithia magoti mugambo na maya ni maundu marekika o riri honge ici kuragituika igiri cia thirikari magoti na thirikari nene honge ici ni igukoretwo iri na ngucanio ici iria ciragĩrio ati ni igukorwo ihorerete ni ironekana icokete. Undu uyu uroka ningi o riria President William Ruto ona kene anoneka ni acokereirie thariko ciake iria akoretwo nacio irorereirio ruhonge rwa magoti. Mubango uria wiho haha kuratuika ni uthugunditwo ni Senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa na Senator wa Kiambu na mubango wa gucenjia kamiti ya JAC kamiti ya utungata wa magoti uguo kuratuika ni gucenjio biu nigetha ati magoti macoke gutuika ni mekumurikika no haha ngathiti ino roiga hena wathanie. Mubango uria wi haha ni wa kwaramia kamiti ino ya JAC ati nigetha yongererwo members kuratuika guo kuongererwo member kuongererwo andu a kanitha na andu angi na thaa icio uguo ririkane JAC ikoragwo na members 11 aria makoragwo matongoretio ni Chief Justice. Haha kamiti-ini ino ya JAC ni hakoragwo na jaji umwe wa igoti karu hagakorwo na jaji umwe wa igoti ria appeal wa igoti nene na no hakoragwo na magistrate attorney general akoragwo ro haha wakiri eri mundurume na mutumia aria makoragwo mamuritwo ni kiama kia mawakiri guku bururi-ini LSK ni hakoragwo na mundu umwe kuma utungata-ini wa muingi na andu angi eri mundurume na mutumia aya nao makoragwo mathuritwo na makamurwo ni president guthie kurugamirira mabataro ma muingi thiini wa kamiti ya JSC no riu ni kurenda kuhatirwo andu angi thiini wa kamiti ino ya JSC na kuratuika hihi andu aria mekwenda kuhatirwo ni andu aria marikoragwo ni mugambo wa thirikari nigetha hihi mugambo wa thirikari ucoke gutuika niguo ricokaga kuiguika na thirikari ni rikaga uria ingienda kuhitukira kamiti ya JSC. Ithugunditwo ni Karungo wa Thang'wa ngathi na mbere na ngathiti ino ya Daily Nation. Mundurume worageire mwendwa wake kuria Amerika agicoka kurira guku Kenya riu ni anyiteirwo guku Nairobi. Mundu wetagwo
Kevin Kang'ethe Kinyanjui no wa mĩaka 40 na aranyitirwo Westlands gũkũ Nyairobi mũthenya wa ira. Ũbarũthi wa Amerika gũkũ Kenya nĩ ũgathĩrĩirie ndeto ĩno. Ũyũ Kang'ethe kũratuĩka oragĩire mwendwa wake wĩtagwo Magathiti-ini amũragĩire kũrĩa Massachusetts na amũragĩire gatagatĩ ka October 30 nginyagia November 4 mwaka mũhĩtũku agĩcoka gwĩthara. Warandi ya kũnyitwo gwa Kang'ethe nĩ tũire rutĩtwo nĩ borithi a kĩmabũrũri rũhonge rũrĩa rwĩtagwo rwa Interpol na ararutĩirwo ĩrĩa ĩtagwo red notice. Red notice nĩ ihoya rĩa borithi aya Interpol marĩa ihoya rĩrĩa makoragwo matũmĩte kĩmabũrũri atĩ mũndũ ũcio angĩonekana no anyitwo na mbia hingĩrwo nĩgetha agĩcoke gũcemania na ũrũrũ wa watho. Nyina wa Bitu wĩtagwo Rose nĩ aroiga atĩ Bitu agĩũka kũragwo nĩ gũbangaga gũtigana na Kang'ethe na hihi Kang'ethe nake ndendaga gũtigwo nĩ Bitu. Mwĩrĩ wa Bitu wacokire gũkorwo ngari-inĩ na gwacoka gũthuthurio gũkĩoneka Bitu nĩ kũragwo oragĩtwo. O nĩ kuonekanire atĩ Kang'ethe nĩguo ehithanie agũrĩte tigiti wa ndege o mathaa manini kuma Bitu oragwo, koguo amũragire agĩcoka ihenya agĩthiĩ akagũra tigiti wa ndege agĩcoka akĩoya thabarĩ ya mathaa 16 kuma Amerika nginyagia gũka Kenya. Na uri mũndũ ũyũ nĩ akĩnyitĩtwo. Rĩu Raila Odinga nĩ aroiga mũngano wake wa Azimio nĩ ũbangĩte maũndũ maigana ũna ma gũtindĩkĩrĩria thirikari ya Kenya Kwanza, atĩ nĩgetha thirikari ya Kenya Kwanza yeherie magoti mamwe marĩa marerwo atĩ nĩmo mathinĩkanĩtie mũingĩ. Ũndũ ũmwe Azimio ĩreka nĩ gũcuhĩrĩra macira marĩa matwarĩtwo nĩ ya Kenya magoti-inĩ. Kwĩna magoti maigana ũna matwarĩtwo nĩ mũingĩ ma gũkĩrĩra magoti marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari. Azimio ũndũ ũmwe mareka nĩ gũcuhĩrĩra macira macio. No rĩu Azimio nĩ kũratuĩka atĩ nĩ bangĩte hihi gũkorwo magĩcokia mĩrũrũngano ya barabara ĩrĩa ĩtagwo maandamano, na kũratuĩka ũndũ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere nĩ gũthugundwo. Raila Odinga nĩ kũratuĩka atĩ nĩ etanĩte mũcemanio mũnene, no nĩ mũcemanio ũgakorwo iharo-inĩ cia Kamũkũnji. Kũratuĩka mũcemanio etanĩte nĩ wa mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ. Ona gũtuĩka mũthenya oro ũyũ wa gatano Raila nĩ akoya kanya gaka kwandĩkithia kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. Ndũmĩrĩri nĩ ĩroiga atĩ Raila ũndũ mũnene ũrĩa arenda gwĩka nĩ kwamba gũthima mood, nĩ kwamba gũikia ndiandi kukamũtĩ nĩgetha amenye mũingĩ ũrũgamĩire ha, nĩgetha ona mũingĩ wĩna matũkũya oe kaũndũ gaka kũbangithia maandamano merũ. Ndeto cia mĩbango ĩno ya Azimio irahithũranĩtio mũthenya wa ira thutha wa mũcemanio wa atongoria a Azimio. Ũyũ nĩ mũcemanio ũrĩa watuĩkaga nĩ wabangĩtwo kiumia kĩarĩho na ũgĩcoka gũthata, no mũthenya wa ira mũcemanio nĩ ũrathire na mbere nginya Martha Karua nĩ athiĩte mũcemanio ũcio. Ngĩrĩkia na marĩa me nja wa bũrũri wa Kenya. Mbara ya heho gatagatĩ ka Amerika na Iran. Rĩu kũratuĩka mbara ĩno ya heho nĩ ĩrathiĩte kũhiũha, ĩtige gũtuĩka ya heho ĩtuĩke hiũ thutha wa jeshi atatũ wa Amerika gũtuĩka nĩ moragĩtwo. Iran na Amerika nĩ makoretwo mbara-inĩ, no ti mbara ya ĩmwe kwa ĩmwe. Aya makoretwo makĩng'ethanĩra na kũhũrana kũhĩtũkĩra njahĩrĩra ciao. Amerika nĩ ĩkoretwo mũno ĩkĩgeria mĩario na Iran, o ĩkĩgeragia ũrĩa mbara iria ĩkoretwo ĩgĩtuthũranwo gatagatĩ ka Israel na Hamas itekwĩhĩrĩria. No rĩu ito iria iheagwo matharaita na ũteithio wa kĩjeshi nĩ Iran kũratuĩka nĩ ituthũrĩte na ikahũra mbĩthi ya jeshi cia Amerika. Ĩno nĩ mbĩthi ĩrĩa ĩkoragwo bũrũri-inĩ wa Jordan, na tharĩko-inĩ ĩyo a jeshi atatũ wa Amerika maracoka gũtuĩka nĩ moragwo. Haha nĩho maũndũ rĩu mambĩrĩirie kũhiũhĩra. Tayari Amerika ririkana ĩrĩ mbara-inĩ na ito ingĩ o iria ikoragwo ikĩnyitwo mbaru na kũheo matharaita nĩ Iran, ito ici kuma kũrĩa Yemen iria ciĩtagwo Houthi, na kũratuĩka ito ici nĩ ikoretwo igĩtharĩkĩra meri iria-inĩ rĩa Red Sea, iria-inĩ itune, atĩ kuonania ũnyitanĩri na Gaza ĩrĩa nayo ĩkoretwo ĩgĩthĩo ta mũtu nĩ bũrũri wa Israeli. Mbara ĩyo no ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na ito ici cia Houthi nacio igakĩoya matharaita kũrĩria Gaza. White House nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri na makoiga nĩ megũkorwo magĩcokia tharĩko ici cia Jordan. Ũyũ kũratuĩka nĩ ũndũ ũngĩcoka gũtuĩka nĩ wathũka mũno, tondũ mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ nĩ mwaka wa gĩthurano kũrĩa Amerika. President Joe Biden we nĩ akoretwo agĩtarĩria na akoiga ndarenda mbara na ndarenda gũtitimũrano na bũrũri wa Iran. No ang'ethanĩri a Biden arĩa metagwo Republicans nĩ maraiga Biden nĩ mũndũ weak, maraiga nĩ mũndũ ũtarĩ na hinya na mũndũ ũtangĩtua matua. Republicans maraiga Amerika ĩbatiĩ kũng'ethanĩra na gũtharĩkĩra Iran ĩmwe kwa ĩmwe. Koguo maũndũ maya maingĩrĩrio ciaca cia ithurano neho hagĩcoka gũtuĩka nĩ hatũthũranĩrwo. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily, President William Ruto ngathĩti ĩno ĩroiga rĩu nĩ amũrĩkĩtwo na agokĩrĩrwo nĩ gũthiĩ gũcuhĩrĩra projects ya Uhuru Kenyatta, na akĩrugũria project ici agatua nĩ project ciake. No ũndũ-inĩ wa kũgegania, President William Ruto akoretwo agĩthiĩ kũrugũria project iria ciarĩkĩtio imwe tene, ona project imwe ikoretwo cirĩ wĩra-inĩ, project ikoretwo ikĩruta wĩra. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yacabithĩtio o kabere nĩ rũhonge rwa Presidential Delivery Unit PDU hĩndĩ ya wathani wa Uhuru Kenyatta nĩ yonanĩtie wega atĩ project nyingĩ President William Ruto akoretwo
akoretwo agithikuruguria ciakirwo tene na ciakitwo ona atari hakuhi kuoya wathani na project ici cia Uhuru Kenyatta William Ruto ni akoretwo agithikuruguria ngatheti ino raiga ne project nyingi oma project imwe Ruto arathikuruguria ona kuratwika cikoretwo iri na ifao cia kuga cia ruguritio hindi ya wathani wa Uhuru Kenyatta ona imwe cina ifao cia kuga cia ruguritio ni Uhuru Kenyatta na undu-ini wa mwanya ifao cia kuonania ati project ino ni yaruguritio ni Uhuru ni kurutwo irarutwo na gugacoka gwikirwo ifao cia kuonania ati project ino yarugurio ni William Ruto abitha thirikari kuratwika ni maratumwo na makerwo meherie ifao ciothe cia kuga ni Uhuru Kenyatta warugurite project na magacoka kwirwo magathike ifao nigetha William Ruto akiruguria project yonekane no waruguria andu aingi kuratwika ni maroiga uyu ni undu urekwo nigetha thirikari ya Kenya Kwanza ihenia Kenya atihe maundu Kenya aria makoretwo icigo-ini iria project ici ikoretwo ni makiuima na nikio maundu mara marathie na mbere na kuhithuka undu uyu ni wonoka na taro wa guthekwo tondu William Ruto aingirire wathani-ini ni kwira muingi hindi ciothe ati thirikari ya Uhuru Kenyatta gutiri undu yekite nigaga thirikari ya Uhuru Kenyatta ati ni atiganeirie maundu ma maendeleo ni undu wa itumi cia BBI no project cia Uhuru ni cio mareheria kana nicio ireherio ibandiko nigetha President William Ruto agathike ciake agithikuruguria project icio kiumia githiru President Ruto ni anari kure mwena wa Meru guku Meru ni aruguririe Mitungu Technical Training Institute muingi guku wira matuko ya tondu ino ni college ithomithanetie miaka 8 kabando ona ni ariga college ino kuratika ne kithiti igeranio cia kanju nene ya igeranio kanju ire itagwo ya NEC o kuma mwaka wa 2017 uguo ni college ikoretwo igikithia igeranio na ni college ikoretwo ikinyaneirie miaka 5 kana yakinyaneirie miaka 5 President William Ruto agigatuika president college ino ya Mitungu gatheti na gatariria yakitwo ni Uhuru Kenyatta na thogora wa ciringi milioni 340 yari rugurio mwaka wa 2019 hamwe na Karumo TTI thirikari ya Uhuru hindi yo ni yathondekete college 13 cia moko thirikari ya Jubilee hindi yo ni yakite Technology Development Center kuri mwana wa Machakos na guku Uhuru akite nginya thibitari agaka hostel agaka lecture halls na agaka production unit na iyo nayo yahuthirite ciringi milioni 913 iyo project nayo kuratwika yari kire mweri-ini wa kanana mwaka wa 2019 agicwa-ini Uhuru agithia giaka kinango TTI kuria Kwale County iyo yakitwo na thogora wa ciringi milioni 58 kwa Mudavadi mucii kuria muna wa Vihiga Uhuru agithie kuwa giaka Sabati ya TTI nayo yari hingurwo Dithemba mwaka wa 2019 oho Uhuru ni akire Kipipiri TTI agiaka Naivasha TTI na icio cieri ikirika mweri-ini wa 10 mwaka wa 2019 kuria mwana wa Embu Runyenjes TTI ni yakirwo na thogora wa ciringi milioni 54 na yari irugurio mweri-ini wa gatano mwaka wa 2019 na kule mwana wa Uasin Gishu Uhuru ni acokire kurikia Moi Ben TTI nayo amiakite na thogora wa ciringi milioni 53 TTI ingi Uhuru akire na ikirika ni hamwe na Taita Taveta na TTI ya kule mwana wa Shuka na icio nacio ciakitwo na thogora wa ciringi milioni 52 no Uhuru we ndathire kuhingura college ici ciothe andu aingi ni makoretwo makiuria Uhuru agire guthii gucihingura niki no mundu wa thirikari-ini yake ni aroiga Uhuru wira ucio wa kuhingura anegerete ministers ake tondu ati Uhuru etikitie project yarika yagirirwo gukorwo igitungata muingi yambiririe wira na ihenya gutungata muingi ati ti project ati ni yarikire no itwire ikarite hau o ginyagia hindi ria president akoneka guthie kumihingura ningi project cia Uhuru ciari nyingi niguo mundu yaroiga ati korwo Uhuru ni athia gucihingura angiagiturire thabari na kuratwika ati Uhuru ndendaga guthie mathabari maya mothe tondu ni endaga kuhuthira nendaga kana nionaga thabari ici no ihuthire mbeca cia muingi na njira nene no ndomereri yakuma kure State House niroiga ati President William Ruto araruguria project iria ciatiganeirwo ni Uhuru na kiuria kiria kiha ni project iri kundi kwigikorwo ni iraruta wira icoke gutwika ni yariganeire kana ni yatiganeirio oho riu ningi ndomereri cia State House iroiga thirikari ni perpetual ati thirikari ndirugamaga ati ona guoka ni thirikari wira no thiaga na mbere kwoguo na project icio ciambiririo ni Uhuru Kenyatta no meguthi na mbere na kuruguria ndeto icio ciothe ci ngatheti-ini ya People Daily na ngirikia na ngatheti ino Muiretu Oroge ni oragitwo urathecagitwo na kahiu ni mwendwa wake na aroragitwo guku Nairobi kundu gwitagwo Biafra ni muiretu mwethe wa miaka 20 ritwa ria aretwo Sara Nzura Musyoki Sara arakorirwo gwake nyumba ena tuhiu tuingi athecagitwo githuri riu atumia gukoneka aria moragitwo mieri-ini iri ni 25 kaidini ka mieri iri kihani ati Sara uyu uroragitwo arari mwari wa nyina na kamwe gatumia na karia tumia turia turagitwo ni serial killer wetagwo
Austin wajana kuri na kiruko ya 2021 arahari sister ya kamona kamwe koragitwo ugu ne kuga mutumia oyo ciana ciake igire ne cioragwo na mundu uramuragite kuratwika mari ndugu magicoka gutingana ena matuko ya rathi na rodaga sara ihide-ini uri ukure mwana wa Naivasha mwiri wa mutumia muritu naguo ni urakorirwo na gukonekanete kuragwo uragitwo naguo urakorirwo utetwo barabara-ini ya Moi South Lake oyo nake ni mutumia mwithi wa miaka ya 20s maundu macio mothe ni maundu me ngatheti-ini rucini ruru mathaa ukimenyithio ni NIPS